Kĩharo-inĩ kĩa Ihũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, meharĩria ma mitha ya kĩririkano kĩa mũtigairĩ Kenneth Matiba magĩthiĩ na mbere gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũkahĩtana mũthenya wa rũciũ, kũrĩa makiri maingĩ ma andũ matanyĩtwo gũgekinyia. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũgũtongoragia meharĩria maya akĩũria mũingĩ kuma gĩcigo kĩu makeyumĩria kwa ũingĩ nĩguo mahe Matiba gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Hii nyumba ambayo tumetengeneza hapa nyuma, hata tukikuja watu 10,000, hata wakiwa watu 20,000, wote watatoshea na hawatanyeshewa. Kũringana na mũtaratara wa mũthenya wa rũciũ, mũthabara ũgakũra kuma nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Reef Funeral ũgereire barabara-inĩ ya Forest, ũtuĩkanĩirie barabara-inĩ nene ya Thika Road, na mũthia ũrũgamĩre kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kũrĩa mitha ĩgatabanĩrio. Mimi nataka kuhimiza kila mtu akuje kwa wingi hiyo siku ya Alhamisi. Mwenini wake County Commissioner wa Murang'a John Lung'ata nĩaranĩire ũgitĩri nĩ ũkagacĩrithio kũrĩ mũndũ o wothe ũgekinya igongona-inĩ rĩrĩ. Tutakuwa na askari wengi wa kutosha, labda zaidi ya 500. So mtu asije hapa akiwa na wasiwasi kwamba imekuwa. Macio magĩthiaga na mbere meharĩria ma harĩa mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũgacinĩrwo mwena wa Lang'ata no marathiĩ na mbere. Kũringana na arĩa magatabania mĩhang'o ya gũcina mwĩrĩ ũyũ, mĩbango ũndũ ũmwe na mĩtaratara yothe nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩrĩire ũgĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Ũrĩ nja ndũrĩ cremation room, kwoguo ũrĩ nja gũtirĩ ũndũ matangĩka na mwĩrĩ wao. No wakinya mũrango-inĩ twawoya twaũingĩria at that time ũrĩ moko-inĩ ma aruti a wĩra a county ya Nairobi, kwoguo matibatie kwĩ na mwĩrĩ ũcio ĩnĩronga. Wĩ kũingĩra kũu rĩu ũcio nĩ wĩra witũ. Twaingĩria furnace-inĩ nĩ tũmaheaga another chance ya gwakia, ya kũgwatia riko rĩu, nĩo magwatagia. No na gũkĩrĩ ũguo, aikari a Murang'a no magĩte na nganja kana hihi ĩno nĩyo njĩra njega ya kũhurũkia Matiba, aingĩ ao makiuga matiretĩkania na itacũkia rĩu. Mimi sioni haja ya kuchoma marehemu Mheshimiwa Matiba. Tunafaa kumpatia heshima yake yote, yanafaa azikwe mahali generations zitakuwa zikiona mahali alizikwa. Watoto tuko na wao wanataka waone kaburi ya Matiba, si watu wakosa wakuje kusikia ati Matiba amechomwa na hakuna kaburi ya Matiba. Ona gũtuĩka kĩũndũire mũtugo wa gũcina mwĩrĩ ti mwĩtĩkĩrĩku, namba ya andũ arĩa maracina mĩĩrĩ ya endwa no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, gũkũ arĩa matwarithagia na mbere mĩhang'o ĩno makiuga nĩ macinaga mĩĩrĩ ĩtanyihĩire 100 o mwaka. Tũcinaga roughly andũ 3, kwoguo harĩ mweri nĩ tũgũcina andũ 5 to 10, 5 to 10. So kĩ mwaka nĩ tũcinĩte andũ ta 60. Niĩ nĩ njinangĩte andũ gĩkundi angĩkorwo ndĩ na mĩaka 10 gũkũ rĩ, it's a lot of people. I don't know how many, but a lot of people. Yeah. Gũtirĩ mũndũ ũta-understandaga ũcio nĩ wĩra ngoragwo, ona nginya kamũtoto karĩa kanini koĩ dadi witũ nĩ acinaga nginya andũ. Mũtigairĩ Kenneth Matiba agacinwo wa gatano tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ. Na ona meharĩria magĩthiaga na mbere ma kumagaria mũtigairĩ Kenneth Jido Matiba mĩaka 85 yake ya ũrũrĩri wa mwathani wa cima nyingĩ ĩkainĩkĩrĩra haha. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.